Thigithigi njerũ gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ĩronekana gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria gwĩthegea, thirikari cia kaunti cikiuga citiganĩrĩte na ũrĩa ciratwarithio mĩgaĩre-inĩ ya mbeca. Na rĩu kanjũ ya mangavana nĩ ĩyumĩrĩtie na kũregana na rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA rĩa atĩ kaunti cibatiĩ nĩ kũgaĩrwo ciringi birioni 407, no kaunti cirauga cibatiĩ kũgaĩrwo ciringi birioni 425 nĩ thirikari nene. This is merely a 10% increase from the current allocation of Kenya shillings 370 billion to the county governments. The council rejects this figure and maintains its position of 425 billion, which is an increase of 15% of the projected revenue growth in the financial year 2023-24. Na hamwe na ũguo, kanjũ ya mangavana yugĩte rĩu kũrĩ na ũgwati wa mĩhang'o ĩtiganĩte gũtharara thĩinĩ wa kaunti thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩtarekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 77.8 kũrĩ thirikari cia kaunti kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. The payment schedule or the schedule of disbursement is actually a matter that is legislated upon by the Senate. Once the vertical share is done between the national and counties, the Senate passes what is called CARA, County Allocation of Revenue Act, which is a horizontal sharing of the monies by the counties, and it actually has a schedule attached to it that says how much should be released to every county every month. So there is no reason whatsoever, no logical reason that Treasury has provided. Kũringana na mathabu marĩa maheanĩtwo nĩ mangavana, mweri wa 10 kaunti 24 citiamũkĩrire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 16.3, na mweri wa 11 ciringi birioni 31.5 nĩcio cibatiĩ nĩ gũtũmwo kũrĩ kaunti ciothe, no gũtirĩ ona ĩmwe yamũkĩrĩte. Naguo mweri-inĩ wa Dithemba ciringi birioni 29.6 nĩcio cibatiĩ kũrekererio, no gũtirĩ kaunti yamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ. Just like national government has staff, counties have staff. It is now holiday season. They need to go home, with their families and so on. And so there cannot be any logical reason why we haven't received monies for October. And this is why we are saying that really with immediate effect, it is important that these monies are released. We urge the National Treasury to disburse the funds owed to counties without further delay. Na wĩgiĩ watho wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu hoka nĩ mĩgaĩre ya mbeca, kanjũ ya mangavana nĩ ĩreganĩte na watho ũcio ũrĩa rĩu ũrĩ ithomo rĩa kerĩ mbunge-inĩ, makiuga atĩ nĩ kwarĩ na maũndũ mabatiĩ gũkuruhanio watho-inĩ ũcio thutha wa itua rĩa igoti, na maũndũ macio matigana gũkinyanĩrio. The Council urgently requests the National Assembly to withdraw the bill to pave way for the implementation of the existing regulations. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.